as a captain wao na nĩ wega kũrigi ĩno ya ngavana nĩ ĩratũteithia gũkũria talent cia airĩtu to gũkoragwo hingo ciothe nĩ rigi ya anake ya airĩtu gũgakoragwo gũtirĩ nĩ arekire wega kuonania nginya airĩtu no makũrie talent ciao na nĩ njega tondũ ona ĩgĩtagwo Mijimiji tournament nĩ arekire wega kwĩyumĩria aigĩirĩtu igũrũ to anake matheri na kũgĩra milioni ĩyo si kitu rahisi ti kaũndũ kahũthũ no nginya tũmĩkinyĩre na mawatho marĩa maheanĩtwo na nĩmo tũrabuata na nĩkĩo tũkinyĩte haha sub county level kuma Tembere ward nĩ ithuaya. Mimi ni mchezaji wa timu ya Gathigiri ward. Hii tournament tunacheza ni ya our governor Honorable Anne Waiguru. Sisi kama wasichana tuko timu nyingi sana huku lakini kila timu ina present. Tumekuja timu mingi za wasichana kupresent na tunashukuru sana Governor Waiguru kwa kunacha talents za wasichana. Sisi kama wasichana kama siku ya leo tunafurahia kukuja kuleta vipaji zetu hapa na tunasema tena ubarikiwe.